Yusuf Mohamed muikari wa itura ria Karatheru Ngai Kajiado ya Rugongo aratutariria uria muru wa nyina atungirio nguraro na njira ya gutharikirwo na banga ni ekinaĩ muthiaini wa kiumia kihituku, ndeto iria imutigite na ciuria kiondorita. Tuliwaambia juzi tukienda na ndugu yangu pale kuandika OB kila kitu, vile amepasuliwa kichwa kile saa 8 usiku nilitoka nje, tukakimbiza waizi paka pale juu wakatoroka, ndio tukapata ndugu yangu huko chini, tukamsaidia tukapeleka hospitali. After hospitali tukampeleka tukaandika statement kila kitu, wakasema tunangoje watakuja kufanya uchunguzi wajue ni kina nani, hajaona bado. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa gatagati-inĩ nĩ aratharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ nginyagia gũkua arĩ mĩinũkĩre-inĩ, na kũringana na aikari a gũkũ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ithiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra nene. Ũgitĩri thĩinĩ wa itũra ritũ nĩ ũhagũkĩte mũno na njĩra nene mũno, na ũgĩthiũrũrũka hakuhĩ taũni ng'ima ĩtanĩtio na Ongata Rongai hatirĩ handũ ona hamwe tawa thaa ici ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo tũkĩheo nĩ government, gũtirĩ tawa no ũmwe ũraruta wĩra. Koguo wathiũrũrũka matũra-inĩ maitũ mothe matawa mothe nĩ mahorire. Barabara citũ ona ũngĩkorwo wĩna ngari ndũngĩhota kũra, ona gũtengeria mũndũ ndũngĩhota kũmũtengeria na ngari tondũ gũtirĩ nginya na barabara. So far gũtirĩ, the last time tuonire nginya grading ya barabara, tutirika kuona grading ya barabara. Na moja Kumbagathi. Na ile chanzo kubwa tunaweza sema insecurity imezidi upande hii, hakuna hata street lights yoyote. Ile stima moja tulikuwa tunategemea Mandazi Road ilikuwa inamulika mpaka Ing'ambo, imezimika, immediately imezimika. Hiyo wiki yote mpaka saa hii sisi tu yani kumekuwa kubaya. We are even fearing, tunaona hawezi wataingia kwa manyumba. Arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩtĩka mbwĩno, ũmũthĩ cibũ na wathani wa matũra nĩ matabanirie mũcemanio wa ũgitĩri na aikari a gũkũ arĩ njĩra ya gũcaria kĩhonia kĩa maya mothe, kũrĩa aikari mendekithĩtie kũreherwo kwa motungata ma borithi hakuhĩ nao. Thĩinĩ wa main street tondũ Rongai-inĩ ya street ĩmwe ya taũni ya street ĩmwe wĩ sawa, no gũkũ thĩinĩ wa icagi-inĩ gũtirĩ na security ya kũigana. Hata polisi hawako safe. Tunaomba pia area ya kijiji Karathe tuletewe kama police post. Unaona hiyo police container iko pale Tumaini, town imejichunga. Hiyo tungeomba hata kama tutatengeneza kama kamoja ilete kwa hii kijiji hapa chini, itakuwa kitu mzuri sana. Na polisi Rongai na pande ya chief yote watufanye security kuwe tight vizuri, watafute hao hizi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karatheru Ngai Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.